Kamĩtĩ ya ambunge 17 ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũmbunge wa Narok ya ithũĩro Gabriel Tongoyo nĩ ambĩrĩirie ũthuthuria wa kambuni ya worldcoin gũkũ bũrũri-inĩ. Gwĩcukĩrwo kambuni ĩno nĩyonganirie maũndũ maingĩ megiĩ Kenya arĩa moirwo mbica cia maitho na iratanya kũhũthĩra data ĩno ũrĩa gũtagĩrĩire. Thank you, Honorable Chairman. Kamĩtĩ ya gũthuthuria wĩkinaĩ wa nenda-inĩ yuma mbere ya kamĩtĩ ĩno ya ambunge. I'd like for them to submit to this committee a list of the Kenyans who are operating on behalf of WorldCoin or for WorldCoin in Kenya to the best of their knowledge. I think the names are in the public domain. One is called Wangeshi and the other is called Rachel Mwende. Ũhoro ũmbũkĩtwo na gũkorwo kambuni ĩno yandĩkithĩtio bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa data ĩrĩa yonganirio kuma kũrĩ ya Kenya ĩigĩtwo. Kambuni ĩno ndĩrĩ na marũa ma kũruta wĩra Amerika hamwe na China kumana na mawatho marũrũ ma kũngania data. For those who have downloaded the World app, even just for the purposes of curiosity, it actually has a disclaimer that you must not be a US citizen to proceed with the registration. So that explains why we are able to report that they cannot operate in the US despite having an office in San Francisco. What you think are existing legal gaps that WorldCoin might have exploited, and especially in the Kenya Privacy and Data Protection Law. Ambunge merĩtwo kambuni ĩno ĩrarongoreirie kũngania data kuma mabũrũri-inĩ marĩa matarĩ matongu mũno nĩguo kũhenereria andũ na mbeca nini ĩcoke yoe riboti cia gũcirutithia wĩra ũngĩ. Ambunge makĩenda kũmenya kana kũrĩ mũkenya wamũkĩrire ciringi 7,000 iria merĩirwo moyo mbica ciao cia maitho. Can you really be able to confirm, because so many Kenyans, we saw them in the television, especially during the registration at KICC, lamenting that they were just induced by the 7,000, and many of them did not even receive it. Could it been a scam? It is highly likely that they will not be able to convert that into physical cash. That is a deception measure to allow for people to come give out their information. Look at the mobile application first of all. You sign up, give your mobile number, email address, thereafter have an iris scan. Kambuni ya WorldCoin ĩrerĩkana kuoya mbica cia maitho kuona gũtirĩ ritho rĩhanaine na rĩa ũrĩa ũngĩ, na ũguo nĩmekũhota kũmenya maũndũ mothe megiĩ mũhũthĩri wa nenda ciao rĩrĩa aingĩra mũtambo-inĩ wao. You cannot use my eye to identify yourself. I cannot use your eye to identify yourself. Kamĩtĩ ya gũthuthuria wĩkinaĩ wa nenda-inĩ yugĩte kũrĩ na mogwati kĩhĩri hamwe na kũharagania mũrutĩre wa wĩra wa bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ, kumbũrania thiri cia bũrũri ciĩgiĩ ũgitĩri, gũteithĩrĩria ũthambia wa mbeca hamwe na kũhũthĩka gũteithĩrĩria ikundi cia itoi. This cryptocurrency could challenge the central bank's ability to control the money supply and implementing the monetary policy. Thengia ya macio kamĩtĩ ĩno yuma na ihinda iritũ rĩa gũcokia ciũria itiganĩte kuma kũrĩ ambunge cia muoroto wa kambuni ya WorldCoin ũrĩa yahotire kũngania data ya mwanya ya Kenya thirikari ĩtekũmenya. Our good friends are curtailing our committee's work. When they say they are private to information, they don't want to disseminate the information because they are not the chair. Where are we going as a committee? You are facing the committee right now. You need to have 100% disclosure of what you know. You are the people, unless you are running away from your mandate, who are where the buck stops. It is you. Actually, the people who dropped the ball is you. So you must answer the questions as they have been asked by this committee. Kamĩtĩ ĩno ya gũthuthuria wĩkinaĩ wa nenda-inĩ yandĩkithĩtie kambuni ya WorldCoin ĩthiĩ na mbere gwĩkĩrĩrwo mĩkana bũrũri-inĩ nginya ũthuthuria ũrĩkĩrĩre, ona gũtuĩka kũrerĩkana Kenya no marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia kũhũthĩra rũrenda rwa WorldCoin. Kamĩtĩ ya ambunge ĩrĩa ĩrathuthuria kambuni ya WorldCoin ĩrathiĩ na mbere na cikaro ciayo rũciũ. Maabitha a kambuni ĩno makĩrĩgĩrĩrwo gũka mbere ya kamĩtĩ ĩno gũcokia ciũria itiganĩte cia mũrutĩre wa wĩra wa kambuni ĩno nĩ data ĩigana atĩa yoirwo kuma kũrĩ ya Kenya na ũrĩa marabanga kũmĩhũthĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro cia ambunge kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.